Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Rĩu mwiroreri wa Kikuyu Star TV rĩ, Samido nĩ akĩonanĩtie atĩ ndaragĩkorwo akĩenda wana wa mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga. Ũmũthĩ nĩ gũkĩhanie ta gũkũnyitana o hanini na nĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga gũgĩkorwo agĩcĩte tũbica tũthaka mũno twa Samido mena mũndũ ũgwĩtwo Eddie. No tũbica tũtũ rĩ, nĩ tũrakĩonania nĩ twa TBT harĩa mũndũ ũgwĩtwo Samido na Eddie magĩkorirwo magĩkĩanjĩrĩria. No rĩu rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkĩonanirie atĩ ndũnagĩkorwo ũgĩkenia Samido tondũ Martha Hinga akĩandĩkire atĩrĩrĩ, These pictures made me shed tears. Yani una mold mwanaume from the scratch. Akishakuwa famous anatafuta a better option. Atĩ kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Hinga rĩ, agĩkiugĩte atĩ kaũndũ gaka ka Samido gũgĩtuĩka atĩ nĩ agĩtiganĩirie Eddie, thengia ya kũrĩa makĩrutanĩte menake kuma rĩrĩa Samido atakĩrĩ onakĩ nginya thaa ici agĩtuĩkĩte famous na thutha ũcio agagĩkorwo akĩmũtiganĩria na agagĩkorwo agĩthiĩ gwĩ Karen Nyamu nĩ ũndũ ũtagĩkenetie Martha Hinga na agagĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ ona nĩ ũgĩtũmĩte agĩkorwo agĩita maithori no ũndũ ũyũ rĩ Samido ndanawoerera wega na nĩ agĩkorirwo akĩrakarĩte mũno na nĩkĩo agĩthire na mbere na agĩkorwo agĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga. Samido akĩmũcokeirie na kĩnyũrũri akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ hehehe niĩ ndirĩ ndakorwo na nyũmba ta ĩyo yarĩtwo itambaya na ona kwagĩa option Z ndũrona bado aikarĩte wega gũkĩra we ũtuĩkĩte kĩũgũ gĩa biũ. Woi woi woi, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Hinga agĩkorirwo akĩrumwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Samido. Nake Martha Hinga rĩ agĩkorwo akĩmũcokeria na ruo rũingĩ mũno agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Samido yani umeona tu unitusi na hujawahi tusi akina tuko mwago wa mũgĩkũyũ mpasho etc ti ũhoro. Woi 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 woi, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Hinga akĩũria Samido atĩrĩrĩ, ona o amũrume na ndakĩrĩ aruma andũ ta Tuko a mwago wa mũgĩkũyũ na andũ ta Mpasho arĩa magĩkoragwo makĩandĩka ndeto cia Samido. Koguo rĩ, agũkĩnyitanĩte namna hiyo no nĩtũgũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩbuatĩrĩra tũkĩmenye kana erĩ aya rĩ nĩ magũgĩkorwo makĩiguana kana haro ĩno ĩgũgĩkorwo ĩgĩthirĩra kũ. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.